Thoko-ini ya Kutus kaunti ya Kirinyaga muigana wa njamba na mwera iria ciumiritie kwendio ni undu wa mambura ma thiguku nuongererekete. Onjoria ni hindi kahua kao kiaruhite makiuga gutire nguku marendia na thi wa ciringi magana manana. Ukira na miaka ĩngĩ tondu miaka ĩngĩ nĩ irakoragwo ĩ thĩ muno makiria. Ĩĩ tondu njoko ya magana manana iraumaga magana mugwanja na kuthutha ya ngiri iraumaga magana manana mugwanja uguo. No muthire njaga tondu nĩ irauna mbeca icio. Njamba njaga nĩ tũrania 15. Koguo tungiuria customer kana tungiuria hihi customer makura ngui mwemwe moke na ngiri kwambata tondu thogora wa mundu wa nguku ni mwega. Onjoria amwe moimite mwena wa Embu kwendia nguku ciao Kirinyaga makiuga magarureire kuma wendia wa mburi kuri uyu wa nguku. Andu maroka mwena wa nguku kuria nguku muno tondu marite nyama cia mburi na ng'ombe no gukwenderea kwa maita maria maingi. Mabinda mailio ti mathuku na ni manga inengi ni macio. Andu meona mbeca mayakiacia maina kindu no mana thukuma no mana uwa no mana thocia ni kuzuri. Tiribwero ndaringithania ni thogora wa nguku ndona nguku ina goro muno gukira miaka ingi tondu gutire mbia na nguku no nyingi mbandu. Thogore ya nguku ni gatagataini ka imwe cia thogore iria ithamakaga hindi ya mambura ma thiguku. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiko wa Kimani.